Gũtirĩ kĩama, tondũ mbere ya kwanjia kũhoya na kũrĩra mangĩambĩte gũthondeka ndũgũ, nĩgetha ona mũhunjia ũkahahera Ngai mũrataguo rĩ. Ndũthiĩ na mbere gũthoma saa James. Nake Jesu aigua ũguo, Aigua ũguo, akiuga atĩrĩrĩ, ndwari ĩyo ti ya gĩkuũ, nĩ yakĩ? Nĩ ya gũtũma Ngai agocwo, Waigua mĩario ya arata, atĩ Mũrũ wa Ngai agocithio nĩyo. Korwo nĩ mũndũ ũngĩ angĩaugire reke gakue, ũcio mũtarĩ ndũgũ na ndangĩatindĩrĩire, no erwo auga ndwari ĩyo ya my friend, ah, ti ya gũkua ĩyo. Nginya nĩ aramĩmenya. Ona nĩ aramĩmenya. Ehe, agĩcoka agĩka atĩa nĩ ũndũ wa time? Na rĩrĩ, Jesu nĩ kwenda endete Maritha. Jesu nĩ kwenda, ũnyite kiugo kĩu, Jesu nĩ kwenda. Ah, mũnyite kiugo kĩu, Jesu nĩ kwenda endete Maritha na mwarĩ wa nyina o na Lazaro. Igua, nĩ kwenda endete akenda Maritha na mwarĩ wa nyina na mwarĩ wa nyina Mariamu o na Lazaro. Ũguo Jesu nĩ kũmenda, nĩkĩo makĩandĩka marũa ma kuga mũrataguo nĩ moĩ mekĩ. Reke ngũrie kĩũria na ndũkanjokerie, nĩ mũrĩ ndũgũ na Kristo we? No, na let me tell you something. Mũndũ me ndũgũ na mũndũ nĩ maragia kaingĩ. Ũngĩthiĩ ũgĩe na ka issue gwa Safaricom, makwĩraga tũhe namba ithatũ iria ũhũraga kaingĩ, tondũ andũ arĩa mwĩ ndũgũ nĩ mwaragia kaingĩ. Ndũngĩnjĩra wĩ mũrata wakwa na twĩrĩga kwaria Ndithemba, na andũ angĩ moragia mũndũ wandeire ũguo nĩkĩ? We nĩ ũranjethete, tondũ we mũte, we ndĩragũtete, we wandeire kwanja. Niĩ ndũkananjũrie ciũria ta icio. We mũte rĩ, wateirwo irima ũtangiuma, we ũke wethane. Ndũgũ ĩkuaga atĩrĩrĩ, ndaga gũkwarĩria nawe wage kũnjarĩria, na niĩ njuge ngaria waria, nawe uge ũkaria ndaria. Andũ nĩ mora ndũgũ yerĩtwo nĩ Gĩkũyũ. Ndũgũ nĩ kĩ? Nĩ nginyange gwaku nawe ũkinyange kũ. Ũngĩtiga gũka gwakwa njage gũka gwaku, karogwo nĩ geka atĩa? We ũtokaga kwa Jesu, ũkaga kwa Jesu wĩna thĩna, mũtirĩ ndũgũ. Ĩno nĩ nyũmba yakirwo haha ya ihoero. We wetagĩrĩrwo ũgoka Sunday, tondũ nĩrĩo Ngai waku onekaga. Kĩgongona gĩkĩ twarathimire na twarathima rĩngĩ ũmũthĩ, kĩrĩragĩrwo nĩ andũ gũkũ na maithori, Ngai agacemania nao, tondũ moka maturia ndu haha. Nĩ nyingĩraga ngakora mũndũ ũmwe erĩ gũkũ, no nĩ njũĩ andũ nginya ngwatanĩro na atumia ndangĩũkana nĩ mũtumia no arorwara. Kũrĩ andũ matarĩ mamenya nĩkĩ magĩraga kanitha. Angĩ makoragwo gũkũ nĩgetha maciara tũke tũkone kana gwaku, twaga gũka ũgathama kanitha. Rĩu nĩweterera njũke njũgie mwana niĩ matia ndũgũ. Niĩ mũrona haha ndĩmwĩre kaũndũ. Ndathire hĩndĩ ĩmwe, gũtiarĩ launching hĩndĩ itũ, cirokire oro rĩu ici wa Nyoike. Ithuĩ twekaga nyamũ ciĩtagwo extravaganza, music extravaganza. Tũgĩthiĩ kwa Njonde na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kanjerũ, ngĩrũgama kũina karwĩmbo. Ndainaga ũguo nĩ tondũ wa thoni ngahinga maitho, getagwo "Caitani Kuua". Nyinĩte ũguo, nyinĩte "Caitani Kuua", ngĩigua andũ mauga "Hey!" Ngĩmenya ma nĩ ndamanyita ũmũthĩ, leo nimewashika. Ngĩhinga maitho rĩu, ngĩkũnja biũ kũrũthi kũrũthi, kumbe kinyi ndĩraugĩrĩrio nĩ Njoroge nĩ Igotho wa ingĩ marĩa ndahingũrire, ngĩkora mbugĩrĩrio ti yakwa, nĩ mũini ũngĩ waina waingĩra. Ngĩina kuoneka ta itarĩ mũndũ. Nderire DJ, "Toa hiyo, horia horia." Ngĩoya gakaseti gakwa, ngiuma nja, ngĩra kahũra Isaac, kahũra na Elijah Mira, nĩ ndainũka njũrĩtwo nĩ hinya. Ngaigua rĩu niĩ ndĩ wake. What am I for? Nĩ ũra imagine ũkĩina mũndũ ũngĩ akaugĩrĩrio nĩ kũingĩra ingĩra kũu nĩkuo mũndũ ambagĩrĩria. Oh yes. Ũmũthĩ ndabaci waina haha tĩ kamawĩra haha na kamawĩra haha, ndũgecire wĩ Beni Gĩthae. Rĩu ũrĩthiĩ ũine, andũ makũrore ũũ. O hĩndĩ ĩyo ũraina ũguo, ũraina ũguo, wone CB caingĩra, kana mũndũ ũrainaga kuma irathĩro rĩa riũa, ũigue andũ manjia kũina rũu we ũinaga o hau. Ndũkanakue ngoro, ũgetĩkĩra gũkũria ndũgũ na kwĩyũmia. Hĩndĩ ĩyo ini arĩa marĩ kuo, niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kuo ndĩ mũgiginyani, kwarĩ na Nancy Kĩarie. Maingĩraga handũ ũkaigua DJ akĩra, "Nĩ nguona Jerusalemu." Akiuma ũguo ũkaigua nĩ wa ciama. Nĩ wacio Njoroge mĩrigo thĩ ndatũire meri ya mĩhang'o na niĩ ngaingĩra na caitani kua ona ndũ ũkona kũhana caitani we ũcio ũcio ũrakua. Hey! Woo! Karo Wanjiru akaingĩra akauga nimeangaziwa nimeanga na ndĩ ta imagine rĩu nĩrĩo rĩarĩ rika rĩakwa ũini-inĩ na Rachel Njeri mamwambithirie Jesu Na ta imagine rika rĩakwa ũini-inĩ rĩarĩ rĩu manjĩkĩraga nduma ma nduma ũgakorwo Ngai na acio marokire o rĩu makora tũhũrĩte ime na ndiagĩire thĩna na mũndũ no nĩ ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya ũmwe That's a no blessing. ngaingĩra handũ andũ mauge ngemi, no ngaingĩra handũ andũ maugĩrĩrie, ngĩrũmia ndũgũ na mwathani, ngĩrũmia tungata na kĩgongona. Ũmũthĩ ũyũ nginya rũraya ingĩkinya ona Facebook nĩ ciugaga nĩ ndacuka ndege. Come on, we tiga bunjo tĩ nĩwona hĩndĩ ĩyo ngũinithagia gũtirĩ mũndũ wa Deborahs ũinire njeterere bishop, bishop acoke thame we ndũgimagimare tu twanagĩkorwo kanitha ũguo karuia inaga haha ũkainithia nditigakuga babane kũnyararwo tu ndandonge harĩa kona we ndũrũ ndũraigua ũkaigua ugĩrĩria kĩongano-inĩ gĩkĩ atheru rwakurwo igũrũ mũndũ aragwo nĩ hinya kĩndũ kĩahuhũrwo ũguo no Ngai no okaga o kũu o kũu atĩ o kũu o kũu tatima ndũgũ na Kristo tatima ndũgũ na we mũndũ nĩ ũmuonaga na ngari ũgacoka ũkamĩaga wiki ĩmwe wamũria ngari ĩkwaga kũra ĩ riko ta nĩ ũgeterere kiuma riko ũrĩa ĩkoragwo ĩhana ekũng'ang'a wa mbathi egũkũ andũ a mbathi meha wale watu wa mabasi hakuna yuko hapa leo Njoroge wa mbathi na githĩ rĩmwe mũtimĩoyaga mweri mũgima ĩkarũgamio wĩra ĩgatwarwo karoibangi riko ĩgacenjio itĩ nĩguo ĩgacenjio ibati rĩothe igonyoku tawa wothe mũkuo na ĩkohwo kĩnanda kĩerũ ĩkarutwo denti steering ĩgekĩrwo kaba ĩgacokio mũkurura ĩkĩrwo maspika harĩa thutha ĩgekĩrwo magũrũ ma kũmĩoya na thutha ĩkainama ĩkiuma hau ĩgakua ta njerũ. Ndahoya Ngai witũ aronyitaga ũmwe wanyu agacokia riko waingĩra riko ũkiuma nginya arĩa matarakuagwo nĩo nĩ mendaga gũkuo nĩo. Did I say something? Yes, you did. Ngai ndĩmũmagĩrĩrie na niĩ mwene ndaingĩrire kanitha witũ kũingĩra kanitha ngĩoya ndarama kanitha witũ kũrĩa ndarereirwo ndigũtinda ngĩũgweta haha iyo mũthenya ta wa iyo nĩ ndonetwo na irĩtu erĩ matarĩ na itambaya na kanitha witũ wahanaga wa mũrĩithi gĩtambaya na nguo ĩkinyĩte magũrũ mũndũ ũtarĩ gĩtambaya kwaria nake nĩ waria na prostitution ndaria na mara ndaingĩrire kanitha kuoya ndarama ũguo tondũ nĩ tũrarũgamĩte na airĩtu erĩ atĩ acio nĩ prostitutes nĩ maraya kũnyita ndarama ũguo gũkĩinwo mũtumia ũmwe akiuma harĩa mbere agĩũka ũguo kĩnjĩra rehe ndarama ĩno ĩgĩcurũrio na ngĩtunywo mũtĩ wa ndarama ngĩigua thoni tondũ ndarĩ na wandugu tuokĩte na wa assembly rĩu ndamenyire na inyuĩ nĩ mũkũmenya moko nĩ makwa na magũrũ nĩ makwa no nga mũkuohora magũrũ no nga mũkuoya moko rĩu nĩ kũhũra hĩ nginya magũrũ njĩkage ta magathĩ makwenja rũgiri na ndirĩ kũndũ ngũthiĩ we ũikaraga gũkũ atĩ ka discouragement kani agatũma ũkue wahatwo hani ũkoya magũrũ meciria tũhatagwo maigana atĩa nginya nyũmba tiga nja tiga kanitha nyũmba nĩ mũkarora mamo na mũtumia waku ũkamũrora ĩ kana tiguo ngaroia tiguo mwasi na nĩ mũtumia waku biũ na rĩngĩ nĩ Sunday kĩroko ndũrĩ warĩkia kũhoya kuga amen okorwo mũtumia waku arũngi akora ngwetereire ũrĩkie ũrĩkie rĩu ĩ ngũmenyithia ũrĩa kũhana ũkamũrora ũkarigwo atũmwo nũ no ndũngiuma kũ na ndũngĩrefti mũciĩ Mũthuri ndũrĩ wauma kanitha, mwarĩ wa baba, ũgakinya mũciĩ ũgakora mũthuri waku ti tawe, na nĩ rĩrĩa mũrathimĩtwo biũ, ũkamũkora ikaire nja na mbirika ya cai na mũkwanjũ. Akora ndakwĩra ũũ, o hau wakinya ona ndararĩkia nĩ ũkamũria nĩkĩ ithe wa Njeri ndoiga, ũkamũria atĩ, nĩkĩ ndeka ndauga manauma kanitha na bado kũu nokuo ũrĩ ona rĩu. Ndũkĩra ũcio mũrigainie agimara hanini na kũigagĩra mũhunjia mũting'oya akĩhunjia. Mũhunjia arũgama kũhunjia, ũkona mũndũ aiga mũting'oya ũguo, ũthikĩrĩrie kana he handũ ũgũtemwo nĩgetha wanjie kwandĩkĩra friends. No aigue niĩ ndikwĩraga mũndũ ũyũ nĩ arĩ ũndũ nani. Aigua atĩa rĩu? Hau nĩ ithuĩ tũgũtemagwo. No aigue hau, aca, tiga harĩa augire, tiga hau agwetire thungura. Nona oko kahe handũ augire thabai, hau ha thabai rĩ, hau ha thabai akĩrĩ a ũrĩa marerwo ũcio nĩ a ũrĩa. Ehe, tiga na hau. Nona haha hangĩ agweta rĩrĩ bathi, bathi, hau ha bathi, hau nĩ mũtumia mũraya ũkwĩragwo. Yani kĩhunjio kĩgima ũgakĩgaĩra andũ tarĩ edita, ta wĩ edita we. No igua hau, no igua hana hau, hau hau haca, hau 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 hagwetwo thutha nĩ harå scheme. Tiga hau, tiga hau, he harĩ he hangĩ. No ika harĩ ugire mũgathĩ, no ika handũ agwetire mũgathĩ ũcio akĩrĩ Royce. We haku hau maha tondũ wakĩgaya rĩ na ndũnegaĩra rĩ, we ũgũkĩte gwĩka atĩa? Ta tiga kũgaĩra andũ kĩhunjio, ta kĩamũkĩre gĩ gĩaku. Amen. Mũreciria tũikaraga thĩ nĩkĩ harĩa tũhunjĩrio na ithuĩ nĩgetha na ithuĩ tũkinyangwo? Ũngĩũria ahunjia me haha, mũndũ ahunjagia tondũ tiwe, nĩ maũndũ ma Ngai. Nĩkĩo ona tũtithomaga handũ mekĩragwo nĩ Ngai ũkĩmaragia, mangĩ magakorwo nĩwe o we ũrahunjia. Ĩyo we mwene. Ũkeikarĩra. Ũgethondeka. Ũgethondeka. Na tondũ tiwe. Na ndũngĩ left. Na ndũngĩ left. Tondũ nĩwe. Na nĩwe wetema biũ, tondũ nĩ roho wa Ngai ũingĩraga thĩiniĩ. Oh yes. Akaria na kanua gaku. Yes. Warĩkia kũhunjia ũkera Ngai basi kĩndu ũguo gũkiugaga. Ĩra ũcio mũrigaini, mimi sihami hapa ng'o, niko. Sihami ng'o. Ona hatarĩ kwĩrĩrwo. Nĩ kaba kwa Ngai. Kaba gũkũ tu. Mũndũ ũyũ, mũndũ ũyũ matuma ndũgũ, mũndũ ũyũ mwatuma ndũgũ, na ti ndũgũ ĩna itherũ, atĩ kĩ ti ndũgũ ĩna itherũ. Ta menya we nĩ akoragwo e muoneki harĩ arĩa monekaga. Can I tell you something? Rĩrĩa ndatuĩkire available gwake na ti gũcera njeraga, nĩ hwambĩrĩirie kũndua kĩrĩa ndĩ ũmũthĩ. And listen to me, ma akorwo nĩ ũkwenda tuĩka available he Ngai, tiga mĩario mĩingĩ, tiga mbara itarĩ gĩtũmi, tiga haro unnecessary. I'm telling you, I'm telling you, let me tell you something. Ngai nĩ athũire gĩko, na rĩngĩ nĩ gĩko kĩgiragia gũcerere. Anyway, Sunday ĩngĩ nĩ tũrĩaria hau, nĩ tũrĩgera raini ĩyo. No haha nĩ atũmanĩrwo nerwo mũratagua. Thiĩ na mbere gũthomera Sir James. Nake aigua atĩ nĩ mũrwaru, akĩamba gũikara mĩthenya 2 o kũu arĩ. Ehe, ndũrĩ ũrakinya 5. Nĩ ndarĩkia 5. Nĩ warĩkia 5? Ĩĩ. Thoma ĩyo ĩngĩ. Mũhari wa 6: nake aigua atĩ nĩ mũrwaru, akĩamba gũikara mĩthenya 2 o kũu arĩ. Na yathira akĩra arutwo atĩrĩ, nĩ tũcokei Judea. Ũcio nĩ mũhari wa 7. Thoma verse 11. Verse 11, mũhari wa 11. Akiuga ũguo, agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, Rĩu nĩ auma kũrĩa auma. Mũrata witũ Lazaro nĩ akomete toro. Mũrata witũ, kiu nĩkĩo ndĩrenda mũnyite. Aikarire mĩthenya ĩrĩ kũrĩa arĩ kuma rĩrĩa arirwo nĩ mũrwaru, athire kũrĩkia crusade tondũ angĩatiganire crusade. No mũthenya ũrĩa crusade yathirire, akĩra arutwo ũũ: Mũrata witũ Lazaro Ndaugire mũrũ wa ithe witũ. Nĩ akomete toro. Ah, nyitai haha. Ndaugire mũrũ wa ithe witũ, ndaugire mũmemba witũ. Aca. Ndaugire ndugu, ndaugire dada yetu, augire mũ Mũrata witũ. Atĩ ũ? Mũrata. Mũrata witũ Lazaro nĩ akomete. Ndarahoya ũmũthĩ Ngai akwandirecage ũguo. Oh my. Na nĩ augĩte condition ĩmwe tondũ atigire arutwo: nĩ inyuĩ arata akwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa nĩ inyuĩ mwendane. Ah, kamũtaranyita hau. Nĩ inyuĩ arata akwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, na ũrĩa ndĩmwathĩte nĩ inyuĩ mwendane. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, mũtirĩ ngombo ciakwa anymore, tondũ ngombo ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi arenda. Inyuĩ mũrĩ arata akwa, tondũ mũrata wa mũndũ nĩ oĩ kĩrĩa mũrata wendaga. Ithuĩ kwa Ngai tũtirĩ ngombo anymore, we are friends of Jesus. Na ndũgũ ĩyo nĩyo tũkindĩre ũmũthĩ. Tiga mũrũgarũgo kwa Ngai ti ta political party. Ti ũmũthĩ wĩ Jubilee, rũciũ wĩ NASA, rũciũ wĩ Maendeleo chap chap, rũciũ wĩ CCM, ũkarĩkia independent. Tĩ nĩ ũranogire nĩ gũkũ ũrauda rĩu gũikara wĩ mũhonoki kĩũmbe. Yakorire mũtumia ũmwe England. England kwĩna mũtumia ũmwe wĩheaga taithi, I mean, akehe taithi na akehe gĩathĩ, athondekaga nginya mũgate wa mwathani akehe. Tĩ nĩ anogirwo nĩ makanitha, akĩrũgama rĩu e independent, ena wĩ kanitha wake kĩũmbe. Rĩu aronire erũgamie ta mũndũ kĩũmbe. Niĩ ndaheirwo ũhoro ũcio ngĩigua ta ngũrĩra. Na ti ũmwe, ũngĩthiĩ mabũrũri mau ma nja nĩ ũgũkora story icio. Ndanogire nĩ kanitha, rĩu ngiuga ndĩrikaraga mũciĩ. You cannot be like that, you cannot be like that. You need somebody. Nĩ ũrabatara mũndũ ũngĩtũmanĩra mwathani amwĩre mũrata waku nĩ mũrwaru. You need people around you. You need fellowship with people who can talk about your friendship with Jesus. Akĩmera atĩa? Nĩ tũthiĩ tondũ mũrata witũ, mũrata witũ, mũrata witũ nĩ mũrwaru. Mũrata witũ Lazaro nĩ akomete toro. Nĩ tũthiĩi. No nĩ ngũthiĩ ngamũkĩrie. Already we nĩ aramenya nĩ mũkuũ, no arera aya, mũrata witũ nĩ akomete toro, no nĩ ngũthiĩ ngamũkĩrie. Acoka akĩmera atĩrĩrĩ, ona nĩ wega ũguo kũra hapenire maũndũ mau itarĩ ho, nĩgetha twathiĩ na inyuĩ mwĩtĩkie. Nĩ ũndũ wa mahinda, Sir James, thiĩ verse 36 na ũthiĩ narua mũno. Verse 30. 6. Nao Ayahudi magĩkiuga atĩrĩ, Na Wayahudi magĩkiuga atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesu nĩ akinya, na akinya atũngwo nĩ Mariamu, na nake Mariamu ateng'erete Maritha. Ndĩratwara ũhoro na ihenya, you'll go home and read during your free time. No Jesu nĩ akinya akora Ayahudi, tondũ kuma Bethania gũthiĩ Jerusalem kwarĩ kilomita 2 tu. Koguo arĩa metagwo mourners for hire, acakaithia a gũkomborwo, nĩ mambatĩte kũu gũcakaya. Koguo mwathani akinya akorire gũkĩrĩrwo na kĩrĩro gĩothe. Aha. Nake Jesu akĩrĩra maithori. Nake Jesu ona Ayahudi makĩrĩra, akĩrĩra maithori. Nao Ayahudi magĩkiuga atĩrĩ, Nao Ayahudi makiuga atĩrĩ, onei ũrĩa amwendete. Ta thikĩrĩriai hau. Rĩrĩa Jesu, na nĩ Ngai, akinyire kwa Lazaro agĩkonifamĩrwo nĩ mũkuũ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, akĩrĩra maithori we mwene. Nao andũ arĩa marĩ hau makiuga, tonei ũrĩa ndĩmwendete. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ: mathĩna marĩa ũgeragĩra ũmũthĩ, tondũ maandĩko nĩ matwĩraga Jesu ti mũkuũ, Jesu nĩ aumire mbĩrĩra-inĩ na atũraga guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai atũhoyagĩra rĩ, e intercessor rĩ, kwaria ũmũthĩ no aite maithori we wĩ thĩna-inĩ nĩ ũrĩa mwĩ ndũgũ. Ndũgũ yanyu nĩ ũmũrĩrie wĩ hatĩka-inĩ, e guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, agwe na ndu mbere ya ithe arĩre nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ waku. Nĩ ũtungataga ũtungata ũngĩhutia ngoro ya Ngai, nĩ ũheanaga ũheani ũngĩhutia ngoro ya Jesu Kristo arĩre wĩ mĩnyamaro-inĩ. Oh my, oh my. Kanitha watigĩrĩirwo show off. Ndikũmũitha kanitha nginya kũrĩa guothe thiĩte mabũrũri marĩa mathiaga, nĩ macindano ma nguo, nĩ macindano ma nguo, dresses, nĩ macindano ma smartness. It's like a I don't know how we call gũkũ. Gũkũ gũthiagwo model, tũgĩtaga atĩa? Eh? Fashion show. Fashion show. It's like a fashion show. Kũrĩa gwatigirwo andũ me serious na mathiaga na matarĩ smart na makaihũra na makarathimwo nĩ Ngai yao nĩ kĩrabu. Kũu mũndũ okaga nginya na kĩnyatha na open igera haha ũmone. No ũthaka ũrĩa wĩ kanitha ũhana ũũ, no ũtungata gũtirĩ. Wendo kanitha gũtirĩ. Kĩrĩa kĩ igũrũ nĩ mbara na njũkanĩrĩro. Kĩrĩa kĩ igũrũ nĩ expectations. Kĩrĩa kĩ igũrũ ti kũmenya gũkũ nĩ kwa Jesu mwendane nake. Amwe ao marorete o mũthuri ũyũ. Wendo wakwa ndũngĩmũtũria. Nĩ ndĩmwendete mũno ndo priesthood no no ndĩmwende njoke ngue kana ngome nĩ o ũguo. No rĩrĩa rĩothe rĩingĩraga mĩrango ĩno kĩraga Jesu ndoka gwaku. Oh my. Tondũ nĩ njũĩ Jesu na arĩa akũre mwĩ ndũgũ mũno. Na we nĩ ũmũtongagia ngoro-inĩ ciao. Nao mendaga rĩrĩa me muoyo na nginya makua. Na o kĩrĩa magaga. Hallelujah. Njũkire ũmũthĩ kũmwendithia Ngai. Njũkire ndĩmwendithie Ngai. Njũkire ndĩmwendithie Jesu. Akiuga atĩrĩrĩ, oh my God, Ayahudi makiuga tarora, tarora ũrĩa amwendete. Tarora, andũ no marute ũira waku ũguo. Tarorai muone ũrĩa Ngai amwendete. No ũine, nĩ ũrĩ wainĩra Ngai ũgathithina. Nĩ ũrĩ wathiĩ ũtukũ nĩ ũndũ wa Ngai. Andũ a Nairobi, mwĩtĩo watũtuire wa ngwana kanitha-inĩ. Tondũ ndũngĩina makeups citigaitĩke. Makeups citigaitĩke. Mũtikuaga vipondozi. Mwarĩkia gũthithina mũgathina haha thutha. Unarudisha vipondozi vyako. Ndũngĩrũgĩra Ngai thuti ndagathithinĩrwo. Ndũngĩturia iru gũkĩhoywo. Mũkũnjo wa mũbuto ndũgathũke. Ndũngĩina ndũkaruta tapu ũthũkie order ya dressing ũrĩa uma. Hey! Ndũngĩheana kanitha citikarĩo. Wendo hatirĩ. Na angĩkorwo ndũkũhota kwenda ũcio mũikarainie rĩ, kuma hau nginya mĩciĩ ũkĩhana kĩrabu kĩngĩ. There's no love, there's no communication, there is no coordination. Tũgĩkĩrwo nĩ makanga ma matatũ. Ikanga rĩingĩraga matatũ na andũ 14 na rĩkamaiguithania othe. Rĩ riki. Andũ ikũmi na ana. Na akamaiguithia nginya mĩcokerio ya cĩnji. Ne wiki andũ ikũmi na ana na ĩgũthiĩ nao nginya Naikuru. Atarĩ mũrakaru kana ũcoketie ũndũ. Na ũrĩa ũkwenda gwĩteithia ĩrũgame. Ũrĩa ũkuoya thimũ music ĩnyihio na nĩ ikanga. We mũrĩ erĩ nyũmba, we na mũrũme guo na kũhana Vietnam. Na mũraigana? Wangapi? You and your? Na mũhũgũkanĩire mweri na ũngĩ. Na o inyuĩ erĩ mũrĩ a kanitha ũyũ. Rĩu muoka mũthuri aikare harĩa na mũtumia harĩa na matiraiguana. Ũmenyaga me gatagatĩ othe, me gatagatĩ ka ngoma ciraikanĩrio na maitho. Nĩkĩo arĩ wega waingĩra kanitha ũkamba ũkoya moko igũrũ, unakamata wakuu wa anga wote, unawashika, unawateka nyara, nĩgetha hatikagĩe haha ũrĩ thĩna ũrauma ũyũ na ũyũ. Roho ũrĩa ũrathamaka haha. Niĩ ndanakorwo kanitha nginya andũ mararumana makĩhoya tondũ gũtirĩ ũtarenda kũratha. Twathire kĩũngano kĩarĩ Njabi-inĩ, Ngai mũtumia arenda kũratha na ũyũ arenda kũratha. Ithuothe twahoya twarĩkia, ũyũ no arathiĩ na mbere na gũthioma, na ũyũ no arathiĩ na mbere na gũthioma. Athiomete ũguo, agĩkuhĩrĩria ũngĩ akĩmwĩra, nyamaza funda. Tondũ arenda akire nĩgetha we uge atĩ nĩ niĩ Ngai, atigwe wiki atũrathĩre. Gũtirĩ ũndũ itonete niĩ kanitha-inĩ. Wendo wa Ngai ũgĩthira. Tũgĩthiĩ Kamũgũ gakeca. Mũndũ akĩhiũria guoko guo tũkĩina akiuga Tũgĩtiga kũina, nĩ gũtirĩ, gũtirĩ ngita nĩ ndarama ta inyanya, na twarĩ gakanitha kanini tũrũgĩire Ngai ũguo. Ngatho ici ndacitũma ndarama ihũrĩtwo. Mũndũ agĩka Tũkĩrwo kirai Ngai nenda kwaria. Tũgĩkira ithuothe. Agĩka ũguo athongete akiuga punda nyinyi. Na tũkirĩte Ngai arie. Bituko iria ci kwa Ngai nĩcio ciaingatire Ngai. Ngai atwĩtire nyamũ ĩyo. Ngai egũtũruma. Ngai egũkũruma. Ahiũrĩtie guoko biũ ũguo. Nginya let me tell you, nĩ tũcokiei wendo wa Kristo. Oh, man. Nĩ twendei kũhonoka. Oh, yes. Nĩ twendei ũhonokio. Yes. Na mũndũ kĩrĩa endete rĩ, nĩ arĩhagĩra thogora, tondũ toinaga atĩrĩrĩ, maithori magathimwo. Ehe. Ah, maithori magathimwo na rita. Mathĩna magathimwo na kĩ? Kariboti gaku gothe ũnengerwo. Ngai amwanyu haha magakorwo kũ? Ti kanitha gĩakwa ndũrĩ kuo, ti twĩ fellowship ndũrĩ kuo, ti twĩ mahoya ndũrĩ kuo, ti tũgĩthiĩ mission ndũrĩ ho, ti tũgĩka atĩa ndũrĩ kuo, atĩ na nĩ ũgoka matu-inĩ ũnengerwo. This is a call from the mountain of God. Tambira, Tambira, to come with thanksgiving and joy in our hearts.